Tobe tuhene pole kuri family yake, tuwajetie na ciana ciake, the daughter and the son, the husband, the mother, Mama Betty, wehe muoyo, we Korea, United States, the sisters, and the friends at large. Industry aini all the momo kire pole shito. And of course, ginya taidhu area toa na hutio na toka horanye boshi ya Betty. Amwaito tayanie ni ndimurehete njorua yako thigo kwa gatuheroga noro wake ni muiritu ametoka mbali, a very young aggressive woman, but what to do, Ngai ne Ngai hinde ciothe na kwe na maithori kana gutari Ngai agatigwo Ngai. Betty ni agirwo ni mwire like 3 or 4 weeks ago na agituika ena acute leukemia na erage shoka iratueka very aggressive last week, that's about 5 days ago, last week, na arake hurukira Korea mwena wa Kenyatta Hospital. Ithuĩ tukiuge atia atiga gukiuga gutiri undu tungitetia Ngai, tutigutetia Ngai, there is a premature death, oh my goodness, no ede Ngai agagitigwo Ngai, Ngai atigagwo Ngai. Huroko horo Betty wito na ni hindi mwire uthiete ukirutwo Korea Kenyatta utwarwo Korea KU referral na thutha ucio micemanio ni kianjiriria mothe kundu gugwitwo Blue Springs Hotel, na ni njui maundu ni magukorwo me mega. Ira ni kore na mucemanio munini turacemanirie Korea kwa Shiro wa GP na uhoro ucio turakiubanga kamiti ikiriho nigetha tukimenye muthenya wa umuthe family macemania Betty agukorwo akihurukio mugunda-ini mwena uriku ni kwa kuhurukio na ni muthenya uriku tugukiheo. Athoma Korea CFF kwa Bishop Wanderi na turari nake ira ni arokire. Thank you so much His Grace Bishop Mwangiza Kayo na weni urokire na riothe marekinyirie Shiro wa GP. Thank you Jane Muthoni, Ben Githae, Regina, inyuothe murahotire guka, Samido, Karaiko, Bonyeza, Brandon, nyinyi wote ambao walikuja, Karago wa murayarare kodoko, kila mtu ambaye alikuja tugakiuga thank you so much. Aria marari Korea thibitari ona heshimu aria marekinyitie ku aria magukorome Korea KU mothe na ni njui ni tuguthie na mbere tukirumagirira uhoro ucio wakaire tukauga itu gegwitwo Betty Bayo. Wow, ndoro maundu mothe riu ni maruine riu tutiri undu ungi tungihota gukiuga tukiuge ati ithuĩ as a young mother, as a mother, oh no, oh my. Ngai ni agutuhonia ngoro cito hamwe na family yo na mashabiki na mafanza a Betty Bayo na tukiuge ati atiga gugitikira. Karibu sana. Ndirehoka we mwega na Ngai ni akumenyereire, ni ndi mwega, Ngai ni ahete muo muthenya wa umuthi. Na ndokira ndera Ngai ni thengio tondu muone waku gukoma na gukira ni gwaku Ngai na ni watwarahura muthenya wa umuthi. Twina ugima wa mwiri no tugucokeirie ngatho Ngai ni tondu we wi Ngai. Turathime ti ati ni gukorwo tukiriega muno kana twagereire muno tugakorwo ni twarahukire muthenya wa umuthi, no indi ni gutuiguira tha were mehia maito Ngai tondu turi andu tuhonie ngoro cito tondu ni nyinamu, to muthi ni nyinamu muno, no kiugo kiratwira in everything we give thanks to God, so we give all the glory to you Jehovah. In everything we give thanks to you Jehovah.